Ici nĩ indo iria ihuthikaga na ciana guthaka mathukuru-inĩ kana kundu gutiganite guceragwo ni ciana. Indo iria kaingĩ na kaingĩ twĩciragia iguragwo kuuma nja wa bururi, no gũkũ mwena wa bypass Kahawa West turakora Bernard Muroki agicithondeka na igakorwo irĩ na riri otairia ingĩ. Na haha Gitau uria ni umwe wa aria maraitura agatutwara ikinya gwa ikinya hari indo iria mahuthagira. Uyu huana mutu nyamu ino tukamikira resin-ini ikamata, riu tukahaka apply product iria turenda guthondeka ria ya mbere, tukaka-apply iyo editu. Twarikia ku apply iyo editu ri twamihe ndagika ta 2 ikauma, yarikia kuma ri tukoya ri fiberglass na resin riu iria itari mata. Na kuona Muroki ari na aruti aingĩ a wĩra arĩa makoragwo makĩmũteithĩrĩria guthondeka indo mwanya mwanya, na arĩa kwa ihinda rĩrĩ marathondeka mũhiano wa tuktuk makĩhũthĩra fiberglass. Batiri riu rĩtirĩ na wĩra, riu no shape rĩgũtũheaga, nĩyo ĩno tũraigĩrĩra fiberglass turute. Riu ĩno riu twamĩruta rĩ tũkũmĩgarũra nĩ ũguo ĩkorwo ĩ shape ĩyo ya ibati na ya kanyamũ karĩa. Riu product itũ riu ya kanyamũ kau ka ngari rĩ tũrĩmĩrutaga he top ĩno ĩ igũrũ, no cia plastic rĩ ona ĩngĩcoka ĩthiĩ ĩtũrĩke kana ĩthũkane ti repairable. Na hihi rĩciria rĩumanire naku kuona gũkũ bũrũri-inĩ tũtikoragwo na fiberglass? Ndarĩkia thukuru ndagire wĩra, so ngĩdecide in fact ndambirie kawĩra ge kanini mũno pillars to hiki ndio guo ngithondekaga ngira mĩcuha ya ciana na wĩra wakwa ũgĩthiĩ ũgĩtheremaga. Muroki akiuga gĩkeno gĩake nĩ kuona andũ makĩhĩmbĩria indo iria thondekete na magacigũra. Kana he buffalo twaturĩte ya mũkawa ĩna ikuru ĩtagwo botana, rĩrĩa twamĩkĩrire pick up rĩ acio makĩgera taũni thĩinĩ, buffalo ĩyo nĩ yahũrirwo mbica nĩ ngathĩti ĩmwe na ĩkiuma front page. Nĩtwĩkĩrĩte St Mary's thukuru cia mwena witũ twĩtaga KBA. Pillars ciothe ũkuona handũ cia ũhiki either high class kana kĩ nĩ designĩte. Thengia wa ũguo nĩ orĩtie thirikari kũnyita mbaru ũthondeki wa indo ta ici, kuona nĩ rũhonge rũngĩthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ. Tũhote gũtrain anake aingĩ tondũ fiber you think of anything, kĩndũ gĩothe ũrenda ona nĩ kĩrĩte plastic, tondũ plastic nĩ limitation, fiber ndĩrĩ limitation. Ko fiber no igire construction taru mĩako ona parliament he tũnyamũ tũramathondekeire the other day, the rings cia pillars building yo maraka ya onene nyũmba nyingĩ runda nĩ cikorogetwo na pillars ici citũ. In fact nĩ ngũria anake na arĩa matarĩ wĩra magakorwo mekĩrĩa na internet na YouTube, indo nyingĩ nĩ ũkuona internet-inĩ na YouTube na nĩ ũkuona na idea. Mawĩra ma moko nĩmo thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra, kuona mũndũ angĩgĩa na ũgĩ no ahote gũthundũra kĩndũ oro gĩothe. Nyingĩ cia indo iria tuonaga icongeto nacio nyingĩ ciacio nĩ iria ciana ihuthagĩra igithaka, aingĩ itũ twĩciragia ciumaga nja wa bũrũri, no woka gũkũ bypass ya Kahawa West indo ici nyingĩ ciacio ikoragwo igĩthondekwo na fiberglass. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirore.